Atariki nĩ 13 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ukiri mwega muthenya ni wa Friday nie ni ndagiuka ndaikarira giti giki nigetha ngorwo ngikuriungia kaunti ciothe handu ciaruma ngorwo ngikumenyithia maria andiki aitu magitumathire ithaa riri no mbere ndaya ri twambe twamukire mamwe wa maria tugikuhaririirie. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati thutha wa ndege ya Kenya Airways kuhingirwo bururi-ini wa Ngeretha ni undu wa ugitiri nireketio thutha wa uthuthuria. Kamiti ya kahinda ya Senate ĩrĩa ĩratuĩria njũragano cia Shakahola gũtwarithia na mbere ũthuthuria ũmũthĩ cikaro-inĩ gũkũ Nairobi. Kiambu Afya will be a game changer in our county's healthcare landscape. We have meticulously planned its implementation. No aikari makiria ma 3,000 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmagunĩkĩte na mũbango wa Kiambu Afya ũrĩa ũrongoreirie kwagĩrithia motungata ma ũrigiti. Mau no matemo ĩtĩkĩra gũkorwo gĩikarania na niĩ ngorwo ngĩkũmenyithia mau na mangĩ maingĩ ngĩtika Wambui wa Njaũ no mbere ndaya ataranĩria kumwe na Facebook arĩo Mũthingi TV. Na tũingĩra gĩkũnjũro-inĩ gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, thirikari nĩ ũrĩtie rĩtana kana nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩhaka-inĩ irutithanie wĩra na honge cia ũgitĩri na nĩguo gũtigĩrĩra ndũgũ njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Ethiopia ndĩnathingitha kumana na wĩkinaĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Marsabit, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo nĩranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia ũgitĩri ĩkĩhũthĩra hinya wayo kana ĩkorwo ĩkĩiyũkia kana ĩkorwo ĩgĩthika wĩkinaĩ kaimana. Security ni mambo tumeongelea before. Hapo awali nilikuwa Kargi na kulikuwa na tatizo hapa pia, at least ingawa nimesikia sio mbaya sana, but bado tunahitaji security officers ya kutosha, sana sana NPR na GSU. Kwa hiyo border post tutakuwa tunajenga, na kuna mambo mengi itakuja kwa sababu ya hiyo border. Wenzetu kutoka Ethiopia watakuwa wanaweza kututembelea virahisi, na sisi pia kama watu wa serikali na watu wengine kutoka sehemu zingine za hii nchi tutakuwa na urahisi ya kufika hapa kwa mambo ya kazi na biashara na mambo mengine. So it's a very special project yenye tutakuwa tunaanzisha hapa. Na kwa sababu mmetoa ardhi, ombi letu kama serikali kuu ni kwa county government pamoja na mheshimiwa wa hapa that tumalize ama tukamilishe hiyo process ya transfer of ownership ya hiyo ardhi, sana sana hiyo 50 acres, because bila ownership documents itakuwa vigumu tuanze ujenzi. Within 60 days we would have gazetted and operationalized Eldoret sub-county. Tutahakikisha kila mwanafunzi na kila mtoto ako na stakabadhi ya kutosha ili waendelee na mambo yao ya usomi. Tuta ensure tuko na station ya Kenya Coast Guard hapa ya kushughulikia mambo ya uvuvi na usalama kwa bahari. Na pengine tutahitaji shamba kidogo tu ya kujenga hiyo station. So kupitia county government tutawasiliana na tukubaliane ni wapi tutaweka hiyo. Kũngĩ nĩ atĩ Akenya nĩ morĩtio ĩtuĩke mũtugo gũthiaga thibitarĩ-inĩ ona matarĩ arwaru gũkorwo makĩrorwo maitho nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Professor Dan Kiage wa kuma thibitarĩ-inĩ wa Kisii akiuga kũrĩ na mathĩna kana kũrĩ na mathĩna maigĩrĩtio tene thĩna wamo ũngĩkũrĩkana. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Eric Misati akiuga atĩ Akenya marĩ na kĩhoto gĩa kũmenya ũrĩa mangĩamũkĩra ũrigiti ũyũ wa maitho. 2, 3. Hooray! Kuna magonjwa machache hivi ambayo yanasumbua watu na watu wanaweza kuwa vipofu kwa kutojua. Nikasema kuna kitu inaitwa presbyopia ambao mtu akifika miaka 45 na zaidi anaanza kuona kama hawezi kusoma vizuri, hata mtu akiweka shindano kwa uzi kwa shindano anashindwa. Hiyo ni ishara kwamba kuna shida imeanza kwa macho. Na nikasema kwamba ukija hospitali utapimwa uambiwe miwani gani. Usiende ama uchukue ya mwenzako, kwa sababu on top of kupewa ile miwani inafaa, daktari atapima aone kama kuna shida nyingine yote, kwa sababu shida zimbatana. There are several people in this country or in this county who have eye issues that can be sorted out and make them independent. We know if we sort your eyesight as a parent, then you are able to also support your households and your children. So today we are here to create awareness that there are issues with your eyes that we can help you sort out. So don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day so that we help you regain your vision to the best that we can. Ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anahitaji miwani atakuwa nayo kufikia mwaka wa 2050, 2050. Kwa hivyo tunawauliza watu wote katika kaunti hii na watu wote ambao wameweza kujumuika nasi siku ya leo, mhakikishe kwamba macho yako imeangaliwa. Kama unahitaji miwani, hakikisha kwamba umepata. Sisi kama Vision Spring, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anahitaji miwani ataipata kwa bei nafuu. Kitu tu kilikuja kwa macho, kakitu kadogo tu kalikuja kwa macho. Sikukachukulia serious. Sasa ikafika wakati aoni kwa mwangaza. Ndio katani moja ya left. Sasa nikamleta hapa, wakampima, wakanipea dawa. Nake mwikwirwa wa njuragano cia Kiriga Paul Mackenzie na uria ukuruhanitio na ikuũ mĩtitũ-inĩ wa Shakahola egũthiĩ na mbere gũikara kwake kwa nginya kahinda ga thikũ 7 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere na ningĩ kũmenyekane kana na arĩa manyitĩtwo hamwe kana magũthiĩ na mbere kũhoria ũcũrũ gwa kahinda ka mĩeri ĩngĩ 6. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania wa Shanzu Yusuf Shikanda. Upande wa wajibu maombi watapewa siku 7 ili kujibu maombi ambayo yamewasilishwa na upande wa serikali. Na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia wamepewa siku 7 kukamilisha ripoti zao na kuziwasilisha hapa mahakamani. Na kuna maagizo ya ziada kwamba nakala za hizo ripoti za kijamii zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu, na pia upande wa na pia bwana Makasembo apewe nakala. Na baada ya kupewa hizo nakala, pande zote zitapewa nafasi ya kufanya mawasilisho wakati ombi la upande wa mashtaka litakuwa linasikilizwa. Mawasilisho kuhusiana na hizo ripoti za kijamii ambazo zitaletwa na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje. Na kuna agizo kwamba nakala za ripoti ya tume ya haki za kutetea haki za kibinadamu zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, pamoja na wale ambao wanasimamia jela za Shimo la Tewa, Kilifi, Malindi, na pia bwana Makasembo apewe nakala hiyo ripoti. Tarehe 19 mwezi huu Kesi itatajwa kwa ajili ya kupokea hizo ripoti za kijamii pamoja na kutoa maagizo ya ziada kuhusiana na maombi yaliyoko mbele ya koti. Na siku hiyo tarehe 19 mwezi huu, Bwana Makezi na wenzake hawatahitajika kufikishwa hapa mahakamani. Wataletwa siku ambayo maombi ya upande wa mashtaka yataweza kusikilizwa. Naguo wezesha vijana ũrĩa nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũteithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, Nairobi na Marsabit na njĩra ya kũmathomithia kothi cia moko na kwandĩka ũkĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtarĩ marĩhi. Mũbango ũyũ wĩkĩtio nĩ kambuni ya Safaricom na Catholic Relief Services. Mũnini wa gavana wa Isiolo Ndagĩtarĩ James Lowassa akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango ũcio nĩaigire mũbango ũcio nĩ ũgũteithia ayuthi arĩa matigire mathomo mao nĩ magũteithĩka nao mahote gũkorwo magĩthondeka indo ta thimũ, nduthi, wĩra wa thitima na mangĩ. My name is Rebecca Hallam. I'm the country representative for Catholic Relief Services. It's the beginning of an exciting journey towards building a prosperous future for young people in Kenya. We are even more excited about this program because it comes in the year of our 80th anniversary. Today, we had a very good and fruitful day here at Uhuru Vocational Training Center, where we graced the launch of Wezesha Vijana program. These are projects which is sponsored by Safaricom Foundation, CRS, and also it will be implemented in 3 pilot counties, that is Nairobi, Isiolo, and Marsabit. This entails a project where youth and those dropouts who are ready to get better skills from the vocational trainings, they'll be enrolled in programs where they'll gain knowledge in the local problems where they can just solve issues like electrical engineering, plumbing, that's hairdressing, tailoring, all those. Okay, my name is Franklin Ocharo. I'm in the Consumer Business Unit in Safaricom. Thanks. Today has been a great day. We've had a great event here in launching this project. Now from Safaricom Foundation, it's a 3-year program, and in the first year of the program, which is this year, we've already given 28 million shillings, which together with what CRS, our partners, given, bring value to. In the first year, we intend to touch over 1,000 youth, and this is in terms of the vocational training in what they get to learn in this particular space. Ladies and gentlemen, the check is... Mũmbunge wa Lugari nĩokĩrĩire na njĩra nene mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA Cleophas Malala nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda, kũrĩa augĩte atĩ mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩ ya gwetha mbeca. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, Malala atongoria magĩrĩirwo gũkorwo magĩethana na ũthii wa na mbere gũtĩra mũingĩ ũrĩa mahoire kura wĩra. Nilisikitika kwamba Mheshimiwa Cleophas Malala alikuwa na mkutano kwa Bungoma, badala yeye awaandikishe tu wafuasi wa UDA, alijaribu kukosoa mmoja wa wabunge wa sehemu ya magharibi. Nataka nimueleze kwamba mimi naheshimu Mheshimiwa Malala kwa kupewa nafasi ambayo hakupigiwa kura na mtu ya kuwa Secretary General ya UDA. Na mimi nataka nimuombe aheshimu wabunge waliochaguliwa na watu. Na sisi umoja wetu hauna siasa ndani. Jambo la kusikitiza ambao mimi nasikitika nalo ni hili, kwamba mwandani wake wa karibu, na ninajua hiyo ulimi aliyekuwa inasema, he was speaking on behalf of Kashagwa. I want to thank TSC for my case. Quite a number of my teachers have been promoted. And as we discussed with them, they have retained them in the constituency. The principal of Mabuye is a local promotion. The principal of Makukuni is a local promotion. And I'm aware 4 other deputies have been promoted. We are just waiting for their letter. So I don't have a problem. And I'm expecting at least about 4 to 6 principals to be promoted to senior principal. And at least those running extra county schools to move to the level which is commensurate. And the way TSC has handled the promotions in the last 3 months, I think I can't complain. Ana riboti ĩyo nĩ ĩrehe kanya gakwa ka mbere ga gũkorwo ngĩhũmũka ndũgakorwo ũgĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩcokereria ndĩ na mangĩ maingĩ ona kũrĩa iharo-inĩ. Twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Hapa maeneo ya Njanda Primary School wanafunzi ni 1200 na ni wanafunzi ambao sio ulemavu haswa, bali kwa kizungu nasema special needs, wako na changamoto ya sehemu ya kujisaidia. That is why leo tumekuja kuweka msingi ya kutengeza sehemu ya choo. Ile ni ya disabled, zile mbili ni za disabled, hizi zingine ni za kawaida Asian toilets. By wakati gani tutakuwa tumemalizia kazi? After 7 weeks itakuwa imeisha. 7 weeks done. Yeah, done. For these kids, this is something that we really felt that was very, very, very big need in this school, and we are happy that we have partnered with Lotto Foundation to see this dream come true. Siku ya leo ni furaha tele kwa sababu ya Lotto Foundation kukuja hapa kulei foundation ya hii choo ya kusaidia sisi watoto, watu wa community ya Njathaini Primary, na tunashukuru sana na Mungu awabariki wote. We are changing lives kwa hisani ya Lotto. Cheza Lotto sasa hivi 25% inarudi kufanya shughuli kama hii. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamaki. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Ana nĩtwacokereria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV gĩkĩ nĩ gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũragĩ wagĩthiĩ na mbere gũikara Ithuĩ na tũgĩcokereria tũcokererie na ici cia thukuru wa Musinde Masinde Muliro, kũrĩa arutwo kuma thukuru wa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ wa Masinde Muliro nĩ makenereire itua rĩrĩa rĩkĩrĩirwo nĩ thukuru ũyũ, makĩria igũrũ mwĩhumbĩre wao. Thukuru ũyũ nĩ ũhũrĩte na njĩra nene nguo cia ũrathoni, nĩ kĩrĩa kĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ ũratukania arimũ amwe. Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo nginyagia kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩrĩu kana kwandĩkithia maumĩrĩra mega kuma kũrĩ arutwo. History ya kusema wana change nini mavazi ya wanafunzi, according to me wangehusisha wanafunzi kwanza, unaona, juu we are coming from different background, different family, different religion, so unaweza pata pali ametoka kuwa na uwezo ya kununua hata kiatu, ana kiatu nzuri ama nini, but nimemleta hapa ni a study, unaona. So akifika hapa kitu anaweza afford maybe ni hiyo crooks, maybe ni hiyo slippers, ni anaweza afford afanye shughuli ya kwake amalize, but kutu pia akivaa yenye haipendezi akati yako class. So hiyo ndio wangefocus nayo kidogo, waangalie zile mavazi zenye ambazo zistahili waweke pale, wakate kama zile ma mini skirt manini. At some point ziko very enticing to lecturers, ziko very tempting. So mtu akivaa nguo kama hizo kidogo inasumbua wengine kwa kustudy. Ukiangalia kwamba mavazi sika wanafunzi, kuna yale mavazi ambayo wakisema wabadilishe itakuwa tu ni sawa, na kuna yale pia wakisema eti wanafunzi wasibadilishe kwa sababu zingine, naona kwamba haitufurahishi. Mfano nguo kama vile zile za rugged, unapata moso tuseme wavulana ama wasichana wanakuja class na hizo ma mini skirts nini, unapata like hata concentration kwa class inapungua, unaona. Sasa kwa wanafunzi, na pia kuna kule kukosa heshima. What we have experienced as students is that female students, they dress very bad and they influence male students to go do some harm them. Every December we've been hearing cases of raping and female students being dumped, being killed. This all happened because of the temptation they give the male students when they dress half naked, and the school has taken good action to forbid such clothes. Unajua mwanafunzi akishafika chuo kikuu ni mtu ambaye ni mtu mzima, anaweza kujitegemea, lakini pia inategemea maadili yako wewe mwenyewe. Ujifikirie, uwaze ni picha gani unaweza kuonyesha kwa wananchi, kwa sababu hawa ambao wako university saizi waweza kufikiria kwamba ukishatoka university tuna mahali wataenda kutafuta kazi, na ikiwa historia yako ilikuwa kwamba mavazi yako hayakuwa yanafaa ukiwa chuo kikuu, wako hata kuweza kupata kazi. Haya, ciana cia cukuru cikĩhumbe wega mũtigaikorwo mũgĩtukania arimũ. Atĩrĩrĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa rũhonge rwa gũtetera arimũ bũrũri-inĩ rwa Kuppet kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahingũrĩte mũbango wa gũteithia arutani atumia nĩguo kũgĩa kĩhonia harĩ mathĩna marĩa marahĩtũkĩra ta ũgima wa kĩmeciria. Mwandĩki mũkaru wa wĩiguania arĩ rũhonge rũu nĩonete mathĩna marĩa arutani acio marahĩtũkĩra tondũ wa mawĩra ma mũciĩ hamwe na kũrĩa marathomithia. Mwandĩki mũkaru wa Kuppet Jacob Karura nĩaugĩte nĩ magũthingata arutani a atumia na njĩra ya kũmahũra njeki harĩ ũgima wa kĩmeciria. As a union, we realized in the hard economic times, we need to empower our women because they are actually the cushion of the family, they are a cushion of the society when it comes to especially these hard economic times. And more so the teachers who are very hard hit, we need to sensitize them on the times that we are living in and chart a way forward on how we are going to live going forward. Ladies also have been undergoing a lot of emotional stress because finally at the end of the day they are the people who take care of the families, the people who have to cushion their husbands. Even in the staff rooms, in most cases the guidance and counseling people are the ladies. We are also gathered here so that we can empower our teachers on matters mental health, on serious matters of reproductive health, and also we do some so that we can move ahead with and that we have serious issues. Most with empty pocket at the end of the month, they met a payslip which was leading negative. because the housing levy was backdated by 2 months and we were not very happy. Ameruturuge nginya kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria arĩ ino nĩ maikĩtie ritana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto makĩhoya kĩganda kĩa Midland Vegetable kĩhingũrwo. Arĩmi aya nĩ maragweta atĩ thutha wa mĩeri 6 ya President Ruto kũrĩa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi ahingũre kĩganda kĩu gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi wa Home Kamũcĩ, arĩmi nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene ona mwaka tondũ o mwaka tondũ wa kwaga thoko wa kwendia magetha mao. Of the agriculture faction. Directive ya president itimizwe kwa sababu alikuja hapa na akajua kwamba kuna kesi iliwekwa hapa na Ministry of Agriculture, na tunasema Ministry of Agriculture na Midland waliuziwa hii shamba siku moja na waliuziwa na mtu moja na wakapewa title na mutation ya hii shamba ni moja. Kwa hivyo waligaiwa C25 na O25 na zingine zikabaki. Kwa hivyo hakuna haja, hakuna mtu kama huu angeenda kutustaki. Kama kuna mtu angestaki shamba ni Settlement Fund Trustee. Kwa nini Rigathi na anajua hatuna kingpin mwingine katika Mount Kenya? Ni yeye peke yake na anasikia wananchi wanalia. Kwani yeye alichaguliwa awe wa Murang'a na Nyeri? Sisi hatukuchagua. Nachagua awe wa Nyeri, aongea maneno ya kahawa, maneno ya majani na maneno ya miraa. Tunataka aongee maneno ya bia. Na hakuna haja ya kutuletea fertilizer ambaye tunapanda viazi alafu zinapotea bure. Nyandarua iko na gold, iko na dhahabu, viazi, viazi, cabbage na kitu tunaita maziwa. Wakati tunaona kiwanda yetu kuna wenye wanapinga kiwanda yetu ianze kufanya kazi, sisi kama vijana tunaumia sana na tunasikia vibaya wakati tunaona Mheshimiwa Rais anaenda kule Ujeruoni anashughulikia mambo ya samaki, anaenda kule Western anashughulikia mambo na miwa ama sugarcane, anaenda kule Wasinigishu anashughulikia mambo na mahindi, anaenda kule Mombasa anashughulikia kitu tunaita blue economy. Lakini hapa kwetu kwa sababu sisi tuko na dhahabu yetu, viazi, cabbage, minji, hawana shughuli. Wakati wanakuja hapa kwetu Nyandarua, kazi yao ni kuja tu maombi. Andrew turoge mere matatu turoge nginya kuria iharo-inĩ na kuria arĩa mekũnyitwo ũgeni mbĩtĩka cia AFCON. Arĩa bũrũri wa Ivory Coast nĩ mekĩrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A kũrĩa timu ta Nigeria na Equatorial gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa N, na timu ya Tanzania mekĩrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa F kũrĩa timu ta Morocco, Zambia hamwe na DRC Congo marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Haya, na hau niho twekirira gaturumo gĩkũnjĩro gitũ kĩa maika ihinda rĩrĩ. Nĩngũcokereria oro haha na mohoro na njĩra ndikandikĩru ona cienda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Wethiĩ na mbere na gũkenerera thiĩ na mbere na gũkenerera ibindi citũ cia Mũthingi TV. Ngĩtĩka Wambũi wa Njaũ nginya thaa 1. Ngai njega.